Kuhitukira ihoya riria rikinyitwo igoti-ini ni wakiri Kamau Kuria, Ndagitari SK Macharia na kambuni ya Direct Line Assurance maugite marenda guthitanga ekwirwo acio o ene tondu mutongoria wa thitango cia muingi ni agite kumathitanga ona kuri na uira wa mahitia mao. Ekwirwo acio 14 makuruhanitio na wici wa mbeca na shares kambuni-ini ya Direct Line Assurance kuma mwaka wa 2011. Kurerikana ekwirwo acio maire mbeca na magithamia shares ciothe ire cia muigana wa ciringi bilioni 4 kambuni-ini iyo mugaru na watho gatagati ka mwaka wa 2012 na 2018. Kambuni ya Direct Line Assurance ni yamenyithirie wobici ya thitango cia muingi na maabitha a borithi no gutiri ikinya ria kinyokirio. Aria mathitangitwo ni munene wa watho Paul Kihara, munene wa borithi Hilary Mutyambai, mutongoria wa thitango cia muingi Nordin Haji na mutongoria wa uthuthuria wa ngero cia wikinae DCI George Kinoti. Aria mamathitangite ni Ndagitari SK Macharia, kambuni ya Royal Credit na kambuni ya Direct Line Assurance, aria mamenereirie wobici ya thitango cia muingi ni kwaga kuruta wira wayo. Mawakiri a Ndagitari SK Macharia na kambuni ya Direct Line Assurance ni mamenyithitie igoti iguru ria marua mandikirwo tariki 18 mweri wa gatatu mwaka uyu maria mutongoria wa thitango cia muingi andikire munene wa borithi Hilary Mutyambai akimumenyithia ati we ndonire mahitia ma guthitanga ekwirwo acio 14 aria makuruhanitio na wici wa mbeca kambuni-ini ya Direct Line Assurance. Ndagitari SK Macharia hamwe na kambuni ya Direct Line maugite marua maya ni kionyereria kia wobici ya thitango cia muingi kwaga kumahingiria kihoto kiao. Ikinya riri nirio riatumire Ndagitari SK Macharia atue itua ria guthitanga ekwirwo icio 14 na njira kiumbe. Mathitangirwo mahitia ma guthamia shares kambuni-ini ya Direct Line Assurance mugoro na watho mari madirector a kambuni iyo, uici wa mbeca kambuni-ini iyo mari madirector na njira ya gwitua ni magurite manyumba na migunda na ritwa ria kambuni iyo. Mahitia maria mothe ekwirwo acio mathitangitwo namo ni 18. Mamwe ma mahitia maria mangi mathitangirwo ni kwagarara watho uria urugamirire kambuni cia insurance guku bururi-ini. Wakiri Julius Orenge uria urateithania na wakiri Kamau Kuria ni ekirite mukonde ati aria mathitangitwo ni mamenyithitio iguru ria thitango icio. Cira ucio ugathikiririo ringi tariki 7 mweri wa 9 mwaka uyu mbere ya mucirithania DM Donge. Ngiribotera Inooro TV, njitagwo Muriuki wa Muchoki.